mwega amakira ngirisha famureri wa Kameme TV umuthi ari muthenya wa Wednesday ya tariki 19 mweri ni wa 11 mwaka ni wa 2025 gagikunyita ugeni guku gwa Kameme TV tabarira ni humuka ngona cihandite wega thaa 11 ndetekeria tukorwo tugitwarana hamwe nawe nginya riri kihanda wega thaa 1 cia hwaini nie ngigotereva ngeto wahu wa Karithi ngehoka wigutindia thayo turegeni haha o muthenya wa ira ngehoka hwaini waku ari mwega ni wukirire wega na ni wagitindia wega ni ndagioka nigetha tukorwo tukihumuka hamwe nawe no nyende twaranirie ujire wihana atia wi mwena uriku wiku witagwa atia na tukwaranirie hamwe nawe kuhetukira nenda cito cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya ona kana thiini wa page yakwa ya wahu wa Karithi oho no tukorwo tukiraniria kuhetukira WhatsApp na namba ito hauthi wa gicicio giaku muthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday especially tariki ya umuthi tariki ya 19 mweri wa 11 tukoragwo tugikungwira maundu meri wa mbere tukoragwo tugikungwira World Toilet Day na tugakorwo tukiririkaniyo fata wa gukorwo tukiiga cioro cito ire theru oho tukaririkanio ati he mathina maingi muno maumanaga na riria twaiga cioro cito ciina giko ni tugakorwo tukiiga miri ito hatikaine athuri na atumia kuona kwina mirimo ingicungiririo riria wathi kioro gitari githeru na guo tukaririkanio he fata tukorwo tukiiga cioro cito ire theru oho muthenya ucio wa cioro kanyitithania na muthenya wa gukungwira World International Men's Day athuri oyo ni muthenya wanyu na muthenya oyo specifically ne tukaragwo tukiririkaniyo wa mbere mathina maria athuri makoragwo makihetukira kuona kaingi athuri nio ituge athuri nio makoragwo manyitireire micii itu kaingi he mathina macemanagia namo riri marahanga nigetha makeige family ciao wega tukaririkanio horo wegie abuse iri athuri acio mahetukagira horo wegie suicidal thoughts na mathina maria mokaga na gukorwo we muthuri na gukorwo we na responsibilities koguo he fata ukorwo kira athuri aria mehakuhe nawe me muturire waku maririkanie ni afata otoria we wita mutumia wendete kwiro tumaundu twega ni ngwendete wi wa fata thengio ni maundu maria ujikagira etekira nginya muthuri ucio we nake na to muthuri waku peke yake ni mundu wothe wa muhirega wa Ibrahimu niwe turakungwira muthenya wa umuthi etekira tu amenye ni wa fata mwire tu thengio ni gukaga mucii thengio ni guturihira rent as much as ni wira wake hari ofata tu gukimira ni thengio ni kuriha rent guguciarira twana ni agiguteithirie guturihira thukuru gukorwo ari gitugi kia mucio waku mwire tu ni wega muthenya wa umuthi maundu maria tukuhaririirie ni maundu maingi na ni maundu mega kona umutheri muthenya wa Wednesday muthenya tutaga Woman Crush Wednesday ugo tukoragwo tugikungwira ngatha cito na no tugithi na mbere na guciekungwira ni amuthini wa studio kuma ithaa riri ria thaa 11 nginya tuthio guo nginyagia thinashara tugukorwo na atumia atongoria wa mbere tugikorwo na Madam Frida Muthoni niwe ugeneire muthenya wa umuthi Madam Frida Gathoni orodumwe na Madam Wamboi Nderito aya ni atumia mare thiini wa utongoria tuko tukeriria maundu maingi tumenye kuona thiini wa ndari ya bururi wa Kenya iria yakorirwe gikwo mwaka-ini wa 2019 census ni kuonekanire atumia nio matongoretie gukira athuri na twende kumenya hihi ni mahetwo mieke iria yagereire ni mahetwo iturua cia utongoria na iko matihetwo ri ni hahatarathie wega ni hatungiruga nigetha kindu gigwitwo gender equality tutigerere ni yaigananio nginya thiini wa bunge itu kuma githaa gia thinashara guthio guo thaa 1 cia hwaini tuko tukeriria nginya ciegi wendo twende kumenya uhoro wegie iroda iria ikoragwo na thiini cikoragwo thiini wa ngoro cito itumaga twage gukorwo tukitereva ndugu cito cia kiwendo kana family cito na njira iria yagereire ugakora kaingi mundu ni atihirio aturaga na mauru ngoro aturaga na bitterness aturaga na anga ukona mundu arakario ni kaundu kanini ukarigwo ni kiki amurakaria maundu macio mothe ntuko tukimaririria twina ageni aito Dr. Willy Kenyash orodumwe na Madam Grace Kariuki o tugithiaga na mbere no kwa ihinda riri ndona ageni aito ni marekete gukinya thiini wa studio Madam Frida orodumwe na Madam Njoki niyo tugukorwo tugiterevana nao na no wega makorwo magituteithia magitugeithia murega
Karibuni sana. Asante sana. Kure mauma kuhana atia? Wito gutina kauru na kanini. Okay. Kwina thayu. Aha. No turathi na mbere na mawira maitu. Okay. Yes. Karibu sana. Ukorwo gitwira ritwa riaku na kuria umite. Ni jetagwo Frida Muthoni wa Kariuki. Ndi muikari wa Nairobi. Na huragira biashara o mucii munene wa Nairobi. Okay. Yes. All right. Yeah. Karibu sana. Asante. Tugeithie. Murega eroreri na ni njitagwo Wambui wa Ndirito. Nyumete Girigiri, yes. In Nakuru County. Right. Na wito ni kwega muno. Ah. Good. You're looking very lovely. Thank you. Muhana wega. Nawe mwega. Na mwigwe mwe karibu sana. Asante. Kwa Kameme TV tukorwo tukihumuka hamwe. Asante. Umutheri muthenya wa Wednesday tukoragwo tugikungwira ngatha cito na nikio tumwitire. Na no ni ndiramenya he handu mwerekeire mwaka wa 2027 tondu mwi haha gukorwo mukirepresent atumia atongoria. And maybe not abiriria haha he Madam Frida. Twende kumenya what are your aspirations? Yes. Thini wa utongoria. Ni thini wa utongoria witu ri. I'm aspiring to be the next MCA. Yes. Nairobi Central Ward. Nairobi Central Ward. Because todo kiria muno kirani motivate wenda gukorwo girugamirira ward iyo ni ukorwo ku ni kurutagira wira na ni ngoretwo kuo kwa ihinda inene muno uguo ni ndirarora maundu maria tukoretwo tukigerera tukiruta biashara citu na maundu maria mabatie gukorwo makirorwo na wigiririki na njira nene tondu maundu maroneka ta me manini no ni makoretwo magitu affect na njira nene muno uguo nikio nie ndiho nimejitoa kipao mbele. I serve my people because it is a calling in me. Yes. And we all know that leadership is from God. And service to humanity is service to God. That is so true. Yes. Madam Wambui. Na ni njitagwo Wambui wa Ndirito ringi na 2027 gakorwo ngirwirira giti kia woman representative mwakilishi wa wanawake Nakuru County. Na nditabe ujithi na ndirahoya andu muno tutigacokie kara haria twarumeirwo mathuri atumia ega na atumia mangihota gutongoria na tondu ni turona kwina thina thini wa bururi witu at least ginya andu athomu niguo good thank you muno thank you and anyambe ndimwire all the very best thank you na he kaundu kaigagwo thini wa politics gukerwo gutire giti kia mundu anybody can go for it you know so all the very best thank you na tukiambiriria ri no twende kumenya hihi atumia thini wa bururi wa Kenya otarenda koronda hutia mwaka-ini wa 2019 kwina census ndari yakorirwe gikwo na gukionekana atumia ni aige gukira arume na no twende kumenya hihi twaingira ni iturwa cia utongoria niguo cia atumia ni ma embrace itwo na kuheo kanya ga gukorwo magitongorira kwagirire kuringana na woni wakwa according to my observation atumia no makorwo ni maneingi no matikoretwo makiheo enough chances cia gukorwo lead in leadership position tondu thaici we are focusing on leadership positions riu ukona they have to go through a lot maundu mamwe which are not fair. As much as we say what a man can do, a woman can do better, we need that privilege. Utigakoragwo ati ithuothe twanjia gutengera no tutinanjiria raini imwe. He mundu we mbere hanini probably because of masculinity kana because of that male chauvinism. Makona atiriri mutumia ri ona okari ndekuhota guthii kuria ona athie haria ku represent andu ake ri probably ni gukorwo na guoya ka ni gukumwo ka ndeguthikirerio riu kaundu kau ka guoya ri ni ka affected atumia muno makorwo makimwo equal chances of which women they can do it better even than men and they know that. That is true. Yes. Madam Wambui ni gwiciria hihi generally thini wa bururi witu wa Kenya utongoria wa atumia ri ni witikirikite uria kwagirire undu wa mbere kwina census yekitwo 2024 na yonanirie no 23.3% ya atumia kiwango gia atumia aria meite-ini koguo turona kwina unyinyi no ndungi atumia kwina thina wa gwitikirika tondu rakora kwina culture beliefs
ugakora andu amwe marona atumia matiagirire gutongoria arafu another thing ukona mutumia arugama ni arakorwo na challenges nyingi muno ugakora kwina bara rimwe atumia matiendete ngui na rimwe kurumwo nginya social media ini ukona atumia ni maragia na guoya no ni tungihoya meyumirie niguo tuhote kuruirira ite ici ciagirire na tukinyie na mbere yagireire tondu ungirora 23.3% ni nini muno ni namba nini muno no ukona atumia maingi ni guoya mekagirwo na mekirwo guoya tari wathie wakora kundu kwina ngui kana rumwo ukona nduguthie na mbere tungimahoya meyumirie na ithu tatumia tunyitane twi kindu kimwe niguo tuhote guteithania good na ona tiga utongoria tu nginya wakinya ni mbunge tarora nginya Frida kundu ta kanitha-ini kaingi ni wonaga mutumia acagurwo gukorwo gitongoria kanitha ukerwa ai aca ithu uria tuwiri atumia matitongoragia kanitha kana nginya ukona kwagia na conversation mutumia ria araundinwo na gukorio araundinwo atia yene ma discrimination iyo ri tutigugate ere on in the government positions only kara in the kana guko andu macaguragwo it is very rampant ona ogwo bauga kanitha-ini na muno kirege discrimination iyo yumaga riri mutumia ri ngoro huthu na mutumia ri ni akoragwo akuite maundu maingi akerwo ringi we ona ni twe muthuri waku ona ciana ciaku ciekaga ki uguo mutumia ucio agekatia akaingiria guoya agekunja ona ringi gukite na undu mwega ri ona ringi utongoria-ini wa kanitha iyo ri ona utongoria-ini ona to wa kanitha ona macukuru-ini in the board of members those positions ugakora mutumia uyu ri the opponent amwethera kaundu kanini nigetha ekuje because she carries so much weight and that is a weapon that is used by a lot of people in all touches of life na rure no kugitira mutumia uyu tondu kundu guothe ri no arahurwo oho aria ikio gakora nginya athuri aria gwatuika ni aratongoria ri mari go turatongoria tene mutumia aratwira atia no kugitira mutumia uyu mutumia niwe ukwigitira we mwenyewe undu wa mbere ni etikire kurugama na ucamba na arugama na ucamba ni akuhota kwaria na kihoto na also guteithia atumia aria angi undu ungi wa kere atumia ni magirwo guthomithio mathomithio na njira kana wega wa kurugama ite kundu guothe either ni kanitha either nginya ni ite cia mtaani niguo tuhote ku empower atumia na tukumathomithia atia ithu ithu turenda ite ici cia turenda kurugama ite ici cia bunge kana ona cia county ni tukwenda tugithie kwaria na andu tukihoya kura tumaririe na tumonie the advantage ya mutumia kurugama tondu na mutumia angithurwo ni ateithagia muno tondu mutumia ni aritha na tha ici ciake nicio itumaga mutumia ahurwo tondu wahota kuona mutumia rumwo ni kurira riraga handu wa go face the challenge weta mutumia kogwo ni magiro tumathomithie ona marumwo marugame na ucamba maruirire haki ciao na maruirire haki cia muingi na niguo bururi witu thie na mbere ngiongerera uguo arauga ri mundu uria muno makiria ukugitira mutumia ri ni mutumia mwenzake niguo wa mbere atumia matige kurua kati yao mari o ene mamenye manyitana nimekuota gwika atia nimekuota kumaniriria na gutwarana na mbere noti ahururwo rucemio haria rugongo ri nake mutumie haha kianda amwetereire uguo no nginya atumia still metikire kunyitana na kugitanira tene tuonaga ona mutumia nguo yake ingi atarukire kana itehuke hanini atumia mathiaga magetha marithu makamuoha tondu ni maramenya thoni icio ni ciao mari othe magakabana uguo no tongoria-ini ri ona positions icio ri handu ha ku expose na kurekaniriria ri atumia wenyewe ni mabe metekire gukabana nigetha hinya witu ta atumia ukorwo ukiguika ne matitho ya mutumia tondu ni woguo guo atumia ni makavanaga tene ni uguo he shugo ciaragio na gukerwo tho ya mutumia ni gwicira ni ciama sometimes no urore wone ni yama tondu gukora atumia aria me utongoria-ini aingi ni kurwa maruaga no karigwo mararwa niki na mundu ari giti-ini giake we wathurwo ta we MCA an MCA uyu ngiathurwo ari member of parliament ari kirathi-ini giake kana giti-ini giake kogwo andu aya ni wega maikare mari kindu kimwe mateithanie ndona
my friend arĩ na gathĩna nĩ ndige kũmwanĩka ndĩmũkunĩke na ndĩmuonie njĩra na akĩanyonia ndĩ na gathĩna anyonie njĩra na agerie kũnirekebisha no ti gũthiĩ harĩ mũingĩ twambĩrĩrie kũrũa na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩnogio nĩ ũtongoria wa atumia tondũ arĩa marĩ kuo most of them ndirauga nĩ othe no aingĩ urakora nĩ mbara ciĩkuo ũgagĩkorwo mũingĩ ũgakĩũria atĩ kaĩ atumia aya marĩtũraga marũaga na matiagĩthurirwo marũe mathurirwo mateithie mũingĩ koguo tũkwagĩrĩrwo tũrĩ ta atumia tukue kitu kimoja tunyitane tuteithie mũingĩ ndona thĩna wa my friend ngamwĩra haha nĩ hathiĩ ũru no ndĩmwĩte twĩna namba nĩ tũcenjanagia namba tũgaikara keheri-inĩ tũkaranĩria na ithuĩ twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria tondũ thĩna witũ nĩ kũrega gũthikĩrĩria na kũrega gũthikĩrĩria nĩ mũtino mũnene mũno. That is true. Nĩguo. Good. Tuthiĩ ta wega mwĩrori wa Kameme TV njĩtĩkĩre nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ mũcere wĩhotanĩire na nĩ mũcere wa Jamii Pure Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria mũcere fresh ũrarutwo mũgũnda-inĩ kuma kũndũ gũgwĩtwo Mwea. Ũyũ nĩ mũcere wĩna cama mũtararĩko mwega mũcere ũtangĩgũconora ndio ũrarugĩra ageni aku nĩ amu ũrauma kamwe ũguo nĩ kuga quality igũrũ take. Mũcere ũyũ nĩ mũbacĩrĩre mũno bei tondũ kilo ĩmwe ũrenderio 250. Mũcere wa kilo 2 ũrenderio 400, mũcere wa kilo 2 nĩ 490. Mũcere wa kilo 5 ũrenderio 999. Wakaigua ngiri ndĩrathira. We ũngĩenda gũkorwo ũkĩgwatĩra mũcere ũyũ kana gũkorwo ũkĩgũra kana kũgũra na kilo nyingĩ nĩho getha ũhote gũthiĩ kwendia no waranĩrie na CEO wa Jamii Pishori Rice. Namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115. Iyo nĩ namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice. Na ngũririkania atĩ tũkĩrĩkĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtugana na gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice. No nĩ nginyagia wambe ũnjokerie kĩũria gĩakwa na kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ mũcere ũrĩkũ mwega biũ kũrugĩra family yaku mũthenya wa Sunday Raji. Atĩ nĩ mũcere ũrĩkũ mwega biũ wa kũrugĩra family yaku mũthenya wa Sunday Raji. Namba ya thimũ ĩrĩa ũkorwo gĩtũma anja yaku no ũtũme rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrĩ nĩ 0791 084 724. Thĩinĩ wa studio twĩna Madam Wambui Orodume na Frida Muthoni. Nĩ tauga rĩmwe atumia nĩ tũkinyaga handũ tukaga gũthikanĩrĩria na kaingĩ nĩ ũkoraga maybe gũkĩrwo mũtumia ndagũtũtongoria tondũ kaingĩ agũtũtongoria na emotions. Nĩ kwĩragwo maybe atumia mareactaga na emotions na maybe kau nĩ kaũndũ kamwe gatũmaga tũikio nja hanini. Nĩ gwĩciria nĩ ma Okay, njũĩ mũndũ wothe onokorwo is atumia tũrĩ emotion, that one we must agree tondũ ũguo nĩguo tũmbĩtwo nĩ Ngai. No na athuri no marĩ emotion, arume no marĩ emotions ciao. Rĩu rĩ mũndũ wothe ta mũtumia ũrĩa ũrenda leadership positions no nginya akeika a lot of self searching na akamenya arerutĩra gũserve andũ aingĩ. Ũguo emotions as much as nĩombĩtwo nacio no nginya akorwo na power ya gũcimanage tondũ gũtirĩ hĩndĩ cingĩkorwo ciĩna hinya kũmũkĩra na ndũngĩthiĩ kwĩrutĩra gũ-serve mũingĩ ũtongoretio na emotions tondũ o mũndũ egũka na maũndũ make na kũmaanisha ithuothe tũtiremagwo nĩ kũhandle emotions because naturally we are mothers. And we are mothers of people of different characters. Uyu okire hana uyu okire hana ũngĩ oka hana ona twana twaku twenyewe tuothe tũtiganaine o mũndũ harĩ ũrĩa ahana na rĩu ndũkũhanda ũyũ ũrĩa ũrahanda ũyũ ũngĩ kũmaanisha emotions icio he handũ cikinyaga cigathiĩ kando. Then your role as a mother and that motherly role is the one that is going to be demonstrated in your leadership position. That's very true. Uguo ni uhoro wa emotions kuga ati atumia ni megũtongorio nĩ cio ri sadikuona it's a non-issue. Yes. Watu ko ni arakaraga na ihenya muno uthi ndagĩthũkũma tunegania. Aha tarĩu tũkĩrora gatiba itũ nĩ yetĩkĩririe kana nĩ kũrĩ watho wa maiganania nginya twakinya thĩinĩ wa bunge equality. Nĩ gwĩciria watho ũcio nĩ ũkinyanĩire na angĩkorwo ndũkinyanĩirie rĩ gĩtũmi nĩkĩ na hena watho ta ũcio ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo? Gwĩciria watho ũcio ndũkinyanĩire ũrĩa kwagĩrĩirwo
no o rĩngĩ nĩ wega kũrora at least atumia nĩ mateithĩkĩte tondũ nĩ tũrona kũrĩ na itĩ cia zilitengwa nĩ ũndũ wa atumia ta itĩ ici cia county cia women rep women representative ũkona nĩ ũndũ wa rule ĩrĩa ĩtagwo 2/3 ya atumia makorwo marĩ bunge gĩtĩ kĩu no mwaka o county gũthurwo mũtumia na gwathurwo mũtumia ũgakora twĩna atumia 47 no bado matirĩ marakinyĩria watho ũcio wa 2/3 koguo nĩ ndingĩhoya atumia merutĩre marũgame itĩ akorwo nĩ cia MC akorwo nĩ cia member of parliament akorwo nĩ cia senator ona cia governor onagia president mũtumia no athane na makorwo marĩ andũ aigĩrĩrĩku andũ mena kĩharĩro na andũ mena kĩharĩro nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka na mũndũ ũtarĩ ropokagwo mũndũ wĩna ũcamba mũndũ kũrũgama ateithie mũingĩ na atetere mũingĩ na njĩra ya kĩhoto koguo tũngĩhoya atumia mathiĩ na mbere na kwĩrutĩra na kũrũgama itĩ icio matarĩ na guoya matigetigĩre na ithuĩ ta atumia tũteithĩrĩrie atumia wenzetu tũtikamahũre na tũtikamanĩke wamuona na sera ciake nĩ njega nĩ tũmasupport wahu ũtongoria-inĩ rĩ nĩgetha tũrehe balance ĩyo ya equality yo tũrarehe twambe tutige kwĩyona ta tũrĩ atumia nĩ twambe twĩyone we are equal citizens that is number 1 twarikia kũmenya we are equal citizens rĩ menya atirĩrĩ niĩ ta Frida Muthoni wa Kariuki rĩ I'm vying for the member of county Nairobi county what are my roles ũguo ngĩthiĩ gũtongoria rĩ I am coming from a point of knowledge nĩgetha ona wahe opposition ĩyo rĩ representation yaku rĩ you will do it the way it is number 1 according to the law and number 2 without fear of contradiction. Ugo ona tugiuka kurehe element ya gender already you have performed as an individual according to your role. Yes. Na not twi ha gukorwo tukirwirira atumia maheo miekere. Fata wa wiganania gatagati ka utongoria wa atumia na uthuri na athuri ni uriko. Fata wa wiganania undu wa mbere atumia ni mari maundu maingi muno mendaga guteithika na ndungihota ku understand maundu ma mutumia utangikorwo we mutumia muthuri ndangihota ku understand the challenges mutumia aragerera few months ago kuria gwito Njoro county ya kiria sub county ya Njoro kurari na thina wari ginya television-ini ukiona ciana ni undu wa kwaga nguo cia thiini magathie makanikwo na nja undu ucio muthuri ona gikorwo niwe MCA kana MP ndangihota kuhuoya na njira ya ruo kana na njira ya hinya ta mutumia mutumia ni akomenya mwana ucio ciana icio ciregire guthie cithire cihana uguo niki ni akuoya undu ucio tondu ni muciari ta muciari na ahote guteithia ciana icio koguo na tukiugaga kuri ite very very important cirendekana cikorwo cia mutumia undu ta wa gender violence mutumia niwe hotaga kumenya wega muno ona gikorwo no kuri athuri marahurwo no majority ya atumia aria mahuragwo ni aingi kuri athuri koguo ni wega mutumia athurwo ite-ini icio haria ciagiriire ni akuhota gukua murigo ucio tondu mutumia ni ahota ku multitask ona tungirora mĩciĩ-inĩ itu gukora mutumia ni araruga mutumia ni akuite mwana mutumia ni arathambia indo no muthuri ndangihota ku multitask maundu ta macio koguo no kuri ite iria irendekana cikorwo ci mwena wa atumia na nikio turahoya atumia marugame kwa uingi mahote guteithia muingi okay Frida atumia already aria mahetwo mieke ni ugwiciria ni marutite wira uria wagerire kiria kia matomire iturwa-ini icio especially tukingira thini wa bunge itu ndikaye gukorwo kau ni kaundu kamwe karatuma atumia mahurwo ati maheo kanya matirakahũthĩra uria kwagirire ni ngitha ici give a leadership position as a woman number 1 kiria ni motivate ni atumia acio me mbere yakwa kuringana na uria maratetera haki cia andu aria mamatumite bunge magatetera haki cia atumia na magatetera haki cia ciana uguo ngona tungiongerereka ri twikirane hinya ri ni tukuhota gutetera andu aingi na njira nene uguo tukiuga ati kana atumia acio ni mara perform kana ni maruta wira kuringana na roles ciao ndikuga othe ni maruta wira na njira iria yothe mafatie no ni nguga atiriri kuri nao
marawakilisha na makaruta wira wao na njira iria ibatie. Wa keri ngiongerera point ini yo mutumia wothe hindi ciothe aheo thaa ici tukiariria horo wa mwananchi wa kawaida ri depending kana is a male or a female ogitumwo bunge yo ri riria andu magwitikirie na magithi magwikiria kura yo ri ni tondu hari maundu maria wamerire riu aiko we mutumia ri kana we muthuri ri na ni kindu kiria werire andu aku ri wa mbere ni wambe mahingirie kindu kiriku wakihingia ri ni tukuhota riu tuikara thi tuge atiri yatumia aya mahetwo indo maundu maria merire Wanjiku ri makimwira ni tukurehera mathibitari ni meguthondekwo mabarabara ni meguthondekwo sanitation ni gwikwo mundu ucio ni akite uguo tondu thaa ici haria Wanjiku aikarite ri Wanjiku ni ohigite na ena marking niwe wina marking scheme yake akamenya atiri mubunge witu ri ni augire o ndekire uyu ungi augire o ndekire uguo ri kana we mutumia kana we muthuri as long as you are in a leadership position na hena cirendo iria werire mwananchi wa kawaida focus na kucihingia nigetha tutige gucambithia atumia especially on a leadership role onoko we muthuri ri still support mutumia ucio we akui nawe. Thank you. Yes. Mireri wa Kameme TV tukwamba kuhumuka oro hanini tugicokereria no tugithi na mbere na guteretanga ciegie utongoria wa atumia guko nigwa Kameme TV nigeto wahu wa Kareithi. Kameme TV. Our future light on the African sky. When all the kingdoms fall, I will rise on the African sky. Great is Nairobi, this is only by someone on all the K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late this Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's going to be epic. Give me a one away. When we are united, we'll be so strong. Dear Santa, all I want this holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. To go on an adventure. Tickets to every game. Some giggles. Now you are in the spirit. And a puppy. All you want to see is on DSTV. Pat a DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial *423# or use the My DSTV app to get the offer. The Unclaimed Financial Assets Authority na Kameme FM ni maragwitira road show matũra-inĩ matiganĩte nĩ ũkeyumĩria ũmenye maingĩ megie ũrĩa ũngĩkinyĩra indo ciaku iria ciũrĩte. Thursday tarĩki 20 November mũgithi ũkambĩrĩria matũra ma Kirigiti, Thĩndĩgua, Rwaka, Ndenderu, Wangigĩ, Zambezi, Gĩtarũ, Kinoo, Ũthĩrũ, Lower Kabete na Banana. Nĩũgacanjamũrwo nĩ Syke Simba Jr. na MC Casper. The Unclaimed Financial Assets Authority UFAA. Receive, safeguard, reunite. Nega tuthiete wega miradi wa Kameme TV tugithi na mbere na kwaririo horo wigie atumia utongoria wina wigiriki nigetha gutigirira ati bururi bitu ni warugama na njira iria yagirire. Madam Muthoni, yes, tuki Wambui na Baina Muthoni Wambui kaingĩ nĩ tuonete atongoria itu matwirira maundu maingi otogwo Madam Frida agwa kamwira tuthiete breaki makauga ni tugwiko na tukera maundu maingi maria magwikwo no riria twacagura andu acio ugakora maundu maria maratwirire matineka na riu Wanjiku agakorwo na doubt uyu twamuheri akuhana utori ungi agukae atuheni uhoro wigie utongoria we ni agwika
acoke agegwika undu wa mbere Wanjiku nake ari na thina na ni ndingihoya metikire guthoma na kumenya to tari kuri kundu ndirari na ndirarugama giti kia women rep aspirant women rep Nakuru County 2027 no maranjuria ati wathurwo ni ugatwakira bara ucio ti wira wa women rep koguo na Wanjiku ni twagirire guthie kuria thiini matura-ini tugerie kumabundithia ite ici wira wacio gite kia MCA ni gia ki gite kia mobunge kia women rep na kia governor niguo matige kuona ta women rep kana governor kana senator no wagirwo gwika uu na ni wira wa MCA undu ungi mutongoria ni magirwo guthuthuria mutongoria uria marathura mabe mamurore nie ngirugama ndita wa Mbui ni ndeithĩtie muingi njikaraga atia na muingi ndigoke kumera ni ngeka uu na ona nie mwenyewe ndiehotete kana ndihotete gwiteithia undu ungi Wanjiku ni akwenda kumenya ni tu kahinda karia gakuga turathura uyu tumuteithie kahinda kau ni kagirirwo guthira ni tuthure mundu ariwe kiumbe na mundu ungihota niguo mahote ku deliver na andu mahote guteithika na gwiciria kindu gitagwa civic education ni kia bata muno andu mathomithio utongoria uyu hana atia role ya MCA ni iriku role ya woman rep no muthe tugikungwira atumia nikio mwi haha ni gukorwo gitutariria no before then no twende kumenya roles ciaku ta mutumia wakorwo akiingira bunge mwaka-ini wa 2027 eta MCA wa Nairobi roles ciake ri ni iriku Thank you. Nigwamba njoke thutha hanini hari kiuria kiu my good friend arehe regarding civil education. Na civil education normally it's supposed to be championed by the government through the county governance. Like for example, tugigeuka ward taito ya Sikiria Central Ward, Nairobi Central Ward. Ado makanyitwo in groups. Maybe in per polling station, maybe 2 or 3 are brought together and people are educated. Nigetha riri o kana scorecard yake ri ndakana kujaji kurigana na wira uria utabati gukorwo ukimurutira no riu thina witu ri tondu ona ni ndingiuga ndi Wanjiku na ni ndi Wanjiku ri twetwo muthenya ucio wa civil education ri turaheo ki ni turacinwo ki ni turekwo atia uguo kaundu kau ri gagatucokia thutha ihinda iraihu muno. But what gives me a lot of joy na ni undu uria urahe hinya ni riri Wanjiku ri twari na Wanjiku 2017 niguo turari na Wanjiku 2022 na before that Wanjiku arari oho ararora atiriri andu ayo na moka maji na kini kana moka maji kona no nari macoka mathini ndicoka gukamona uguo ni ngwete kigeranio ria mbere ngagwa ria keri na ria gatatu ria kana ndingigwa uguo ri hau civil education ri ni no nyende muno to embrace as Kenyans nigetha o mundu akamenya. Back to the question ya role ya kwata MCA undu wa mbere me being the MCA I am the bridge between my people because I am the one who's on their level any day hard now with the county government so that now the county government can present us to the national government. Wa mbere ni kwamba riri role yakwa ri maundu maria mara affect andu aria turaikara nao hapa day and day twina thitima are there street lightings mai maitu ni turaheo na njira njega twina security twina ki if that is not happening then what next? How do I approach it? Do I go to the governor? Do I go to my member of parliament? Because I am the bridge between me and them who are between us and the next authority. And more and another thing is oversight. Beshi shitwagairwo ri tandwa Nairobi Central Ward ri twina kigina kigana ona tuhetwo kigina giki ri giatwikira atia na atia oko gitina rutira Wanjiku wira ri ri uyu anjagia kuigwa governor ni anjia ku impeachwo ni anjia gwika atia tondu MCA ena powers pena power yo ya oversight. Another thing, MCA still on making laws. Maundu maria maratu affect ri tukama approach at a local level tukama address and we make them laws. Therefore basically I understand that is ucio niguo wira munene wakwa na muno ri kumenya andu itu atiriri andu itu ni ikaru wega. Yes, good. Nigetha tutie kumuruithia bara tutie kurwa bara citari citu. Yes, eke twende kumenya mutumia uyu waheo kanya
athie bunge ate wira wake no kwaririria atumia maybe roles ciake ni iriko Undu wa mbere agithie bunge athia gwika registration kwariria uhoro wa atumia kuria bunge guthie gutetera abunge no turona atumia aria mathuragwo most of them ni marutite wira muingi muno ungirora andu ta Millie Odhiambo ni mathia magatetera muingi muno kogwo ni wega undu wa mbere tumenye mutumia uyu athiaga kuria bunge ni mundu kuhota guthie kwaria na gutetera andu ake Undu ungi ni kuri mbeca ta riu cia women rep iheanagwo cia GAF na mbeca ici ni cia guteithia atumia vijana andu anini wakongwe nginya andu akuru mbeca icio cia GAF mutumia uyu aheo ni akuhota gucigaya na kuheana o sub county ta gwitu twina sub county 11 kogwo o sub county hena mbeca cia GAF iria ciagirwo guthie mwena ucio na mbeca icio ni cio rakora atumia kuri atumia marugamite ite cia women rep na ni marutite wira mwega muno ugakora ni maguriire andu matangi amwe ni magurite hema na ite cia guikara iria atumia acio mathia magakomborithia igakorwo ni income generating activity ungirora mwena ta wa Kiambu guko kwa mutumia wetagwa Murathai muthenya ungi ndironire akiheana machine cia andu cia gutuma kogwo ni ara empower atumia na njira yake ya kumahe machine mutumia ucio aheo machine ndaguthie kuhoya kogwo mbeca ta icio cia GAF ni ciagirirwo guka sub county citeithia atumia nginya ngurubu-ini cia atumia undu ungi ni ciana cia iritu ciana cia iritu itiagirire kurega guthie cukuru ni undu wa kwaga sanitary pads na gite kiu kwina mbeca irauma cingiteithia aria matangihota kugura indo ta icio magure na meteithie undu ungi ni tabara ici cia kuhurwo cia micii no urege kuhurwo ngundi no ni urahurwo bara ya heho oneyo mutumia ni agirwo gutetera andu ake na andu aya mamenye uria maguteithika ona kumanyitithania na ikundi cia atumia iria iteithagia andu na maundu ta macio ona kana cia andu anini kuri ona ikundi cia andu anini ciramateithia na creativity tondu urakora kwina mundu thomeire nursing mundu munini na ungithurwo ni gukoragwo na connection nginya ya mawira how will you empower those people athomeire nursing no araruta wira saruni kana kioski kogwo ndararuta wira uria athomeire another thing ni gukuria talent urakora kuri na anake anini ni content creator na ni wira mwega muno ni marathondeka mbeca ona giti giki gia atumia ni agirwo guteithia andu anini akorwo ni andu mena vipawa mateithio ni good ni bari kaundu ga fata muno na bari ka wahuti ati mutumia woman rep ni afati gutigirira ati ciana cia iritu at least cina pads but again urakora tha ici kuria na ciana urakora itiramukira pads tauro cio theru na ugakora kurio na area imwe urakora tunatito twatwairetu ni kweyendia marendia nari aheo igana riu rimwe ahote guthie kugura tauro cio theru ugakiriga atiriri niki kingicungiriria undu ucio uko ukihanika kwena atumia atongoria mabati gukorwo makiruta mawira ta macio Frida uria nguga ati ni riri the moment wewe mutongoria ri wa mbere rikoragwo riritana wamba gwitikira ni ritana ri na ukamenya ati woka kurutira andu aku wira uguo maundu ta mau makihanika gwaku ri wa mbere ni mahitia manene muno to ni kumaanisha nduramenya kiria kirathie na mbere gwaku na we wita maitu wao wa county totura wanjorie in regard to the county women rep and also as a female leader in that particular location ni ufati gukorwo kimenya atiriri andu akwa ri mahana atia kanini na kanene tondu niwe werutire andu aya umarutire wira no matongorie nigetha umonie mbere oguo hakinya ati nginya mwana ucio ni gukinya hau ri I must say we failed as leaders we failed as a country na nikio riu nake Wanjiku ndiramwira atiriri haririe na marking scheme yake come 2027 aiko kaundu takau ni gakoretwo gakihanika gwaku ri ni ubatie kumenya atiriri mutongoria uyu ri ni twamwire wira no ni atutiganirie oguo ni ihinda ritu ria gucenjia na twakihingurirwo mikawa turie no tukamenya gucenjia no turicenjia no ririkane wa huwe tari uhoro wa sanitary pads ti cukuru ciothe uguthie kugura
kuri cukuru urakora aciari ni mehotete taria me cukuru cia private school no wathie na kuria cukuru iria ya kawaida ugakora ni kuo ciana itarathie cuku to muhaka uthie ugurire kaunti ngima ukurora kuria kwina thina ucio na niguo andu acio macoke mateithike. Thank you so much. Njitikirie nyambe menyithie mwiroreri wa Kameme TV ohoro wigie Galana Energies ni marakungwira miaka 25 ya wendia wa maguta thiini wa promotion ya pitia Galana 25 strong. Mweri uyu ni marahingura honge njeru gicigo-ini kia Mount Kenya. Tariki ni 19 mweri uyu 2025 ni makorwo makihingura engineer service station. Mokoyo service station igakorwo ikihingurwa tariki 21 na team Shanjamoka ni magakorwo kuo muthenya wa Friday. Thiini wa inywiro ici njeru customers ni mekuhota gwikira ngari maguta kugura gas oro ndomwe ya gas ya kuruga ona premium lubricant kuri atwarithia othe anduthi. Galana Energies magakunyita ugeni we mutwarithia wa boda boda ngari na muikari wa matura ukiokenera motungata magikiro kia iguru oro ndomwe na offers hindi ya open day. Matereva a ngari 100 a mbere gwikira maguta ma ciringi 2,500 na makiria ni magatigwo na voucher ya o mundu ciringi 500. Atwarithia a nduthi 100 a mbere gwikira ciringi 250 ni makaheo voucher ya 200. Dereva wa ngari na wa nduthi namba 25 ni magakorwo magikirirwo full tank itagiri yaku rigakorwo rikihurio bure. Na to uguo ukenere discount ya ciringi 2 hari rita mweri wothe. Kameme FM ne tukamemerekia live kuri na giveaways na mwago utarathira. Team Shanjamoka otoradai kumenyithia ni magagikorwo kuo muthenya wa tariki 25 ucio ni kuga ni muthenya wa Friday koguo no he bata ugakorwo ukiyumiria na nindagikiuga wega tariki 19 ni kuria engineer, tariki 21 ni mwena wa Mokoyo service station nirio gakorwo kana nirio igukorwo ikihingurwo. Heka undu kangi gukoretwo ahutia Madam Wambui na bogo horo begie gender based violence na no twameyari na urikiru ica ikuhe merite iri ihetukite namba ya atumia gukorwo makiuragwo nirongererekete na gikiro kia iguru muno na atumia gukorwo makihurwo na kaingĩ nĩ tuonaga atumia ta acio rĩrĩa magĩa mathĩna ta maya magathiĩ borithi makahũra riboti no ugakora gũtirĩ mũndũ ũramarũmbũiya mutumia ũcio oneka ta we uma na mahitia gwakwa nginya na discrimination kũrĩa wathiĩ kũhũra riboti na ugakorwo nĩ ta wathinĩkanio na case yaku ndĩnoyo with the seriousness ibatie kuoywo naguo. Tũgwĩka atĩa tũnyihanyihie namba ĩyo tondũ kwaria ma nĩ ingĩhire mũno. Undu wa mbere kiria ndingihoya atumia uria tukwariti hau kabere-ini ni twambe tunyitane tukorwo twi kindu kimwe. Waigua kwina thina tocio teithiriria mutumia ucio. Arafu ni kuri mashirika ma atumia ta FIDA maria matetagira atumia tuhu. Atumia ni makwenda ningi mathomithio merwo ni kuri mashirika ma atumia maguteithiriria atumia na njira teyo. Undu ungi wa mbere wa urandakaria muno uthiega borithi wita mutumia ni uhurirwo handu wa guteithika urauma kuukiriraga na kurakara tondu aria magirirwo ni guguteithia nio makunyitite ukerwo tutanamba guthie kunyita muthuri ikira ngari maguta tutanamba gwika uguo ndehe kindu riu ukona mutumia ucio arauga ona ndiguthie borithi na maingĩ ona nikio mararwara ugakora nginya mutumia ringi ona ni aripirwo no ona thie borithi gutie no teithio aranyita. Mashirika maya tutikigerie guteithia atumia tumathomithie tumere ni kuri mashirika mateithagia atumia na kuria mangionekana no teithio ria mangiheo tondu mutumia maingĩ ona agithie riria arahurwo na ringi taya maroragirwo rumu cia gukoma haingĩ ona matikoragwo makienda guthie kuhura njira iria marathie gwika maundu maria mathia gwika uguo mathiaga ringi kuu magithie gwetha uteithio no agacemania na mundu moru na athire gwika undu moru onake. Koguo ugakora gutire kwa mutumia kwega athie mucii ananyanyaswa athie na mwena uyu ungi ananyanyaswa. Koguo kiria ni ndingihoya atumia ona aria mari ite-ini ni manyitane me kindu kimwe tukorwo na strong group shira support atumia na irarwa arafu
kuria bunge gutwarwo motion kari muno ati mundu ekoguo kwina repercussion na mundu ucio ni akuohwo kana ekwo no niguo etigire Frida ukona ta atumia itu matia ukiuragwo muno na nikuririkana he mĩario yakoretwo igithiũrũrũka na gukirorira atumia moragirwo thiini wa rooms icio ri ni uguta ni wira magite gukorwo makiruta nikio maroragwo you know he mundu akoretwo akiruta mĩario reckless teo it is very unfortunate ni tukoragwo na atongoria makoragwo maki reason in that mindset or from that direction tondu wa mbere gutire mundu ufati gute muoyo wake na njira o yothe kana ni mutumia kana ni muthuri na kiuria kiu waturia woria what can we do as a country nigetha maundu ta mau makorwo makenyiha and eventually mathire wa mbere we must applaud private sectors like the Nairobi Women's Hospital tondu ngithiko wina case yo yothe ya gender violence they treat you for free. Yes, that is Nairobi Women's Hospital and they have several branches in the country. Wakiarere as a country and especially those people adwasio mena mahinya I don't know how I diramenya ciugo cia iria nguhuthira no nguga kuikorwo na wabici ati to necessarily uthie borithi kwena wabici cia gender that are all over and that are working ati onoko ndikwenda guthie kurio ciuria nyingi kuria borithi ri and maybe I'm hurting ona ndiramenya haria nguruta if we have several gender offices in every county in every ward then maundu ta mauri ni megukorwo makenyiha tondu no ukore mutumia ucio ri ringi ni gutihio atihirio na korwo ni ahudumirwo na ihinda riria ribatie ri ringi kura kuu ni kunginyihire na muoyo ucio wahota kuhonokio uguo ta thirikari ri ni batie kurehe mawabici maingi muno and a lot of na andu aria acio na wananchi na atumia as general tondu violence emiena yothe ma-educatwo on where to go and where to start and a process that should be made very easy and simple ti undu lengthy ni undu wa guthii huthitie nigetha tuthi gugikira mawatho ma wahura mutumia yaku kana wahura muthuri waku maundu maria megugubuatari wa mbere approach ya mbere twambire tuoya ya kuhonokia muoyo ucio na mundu akamenya haria angiona uteithio na ihenya like for example the campaign that the country championed very strongly ya what do we call it ya gender mutilation and all that the campaign yoirwo ni andu othe na riu kau kaundu ni gatwikite ni kaundu gate ya female genital mutilization kaundu kau ni gatwikite ni kaundu gatene ona kangiguika ri ni uroneka wa mbere ni urariga ukana kwa bururi uyu kana wikaraga kundu kungi undu ucio ni unyihite few same case with the gender violence no tumenyihie with such campaigns tondu gwageire ginya gukigia na kwina homes shira host airitu acio mekwenda go subject to that na still communities shikiedukitwo the dangers of doing that so the same campaign and the same energy can be used to end gender based violence. Amboi in addition tutanathie kiuria kingi kiuria kiu Frida acokia ni agweta Nairobi Hospital they treat women for free. Nairobi women they treat women for free. No before they treat you no mwaka magwetie P3 no P3 ri ai kogwo no mwaka urethie borithi so nie ndingihoya kuria borithi ni gukorwo na kitengo kiu kia gender based violence not effective but not giakorwo kuo gikorwo na mutumia na mundurume bado tondu nakorwo na anake ni marasodomaizwo no mathie kuria taru ndirari Naikuru Central Police Station mwanake aroka akiriraga ndiramuria niki ni mesodomaisiwa kuingira kuria borithi marambire maratheka mwanake ucio ni agucoka kuria ni aguthie thibitari wathie kuria thibitari ona Nairobi women iyo no muhaka maregwetia P3 kogwo ni twambiririe kwamba guthondeka P3 no ikuonekana atia na ni njira iriku tondu waheo P3 no gutie thibitari utaguthie no thondekwo no utari ona wathie kuria Nairobi women nduri thondekwo kogwo ni twethe kihonia kwanza twethe kihonia kiondu uyu maguteithika atia kuria kungikorwo na kitengo kiu kirutithio wira andu acio ni mateithika na uta imagine mwanake ucio arathire na ruo ruhana atia
na nĩ handũ angĩrateithĩkire no nĩ tũrakĩgeririe kũmũnyitithania na andũ mamũteithie in a private hospital. Na hau nĩ horakora nginya andũ aingĩ makĩyũragĩra tondu urakora mundu ta ucio Frida athekererwo agakũhĩmbĩrio ona ndarĩ wa bata mundu ucio gathia gecuria tukoragia niki yet ni leadership itu itari njega athete ko yuma njega ntungigiririe maundu ta macio. Madam Wambui, utongoria wa mundu oro wothe ri wambagiriria hari ari niguo utongoria wa mutumia wambagiriria thiini wa muciĩ wake na thaici ni urakora atumia ni mathomete na gikiro kia iguru muno no ningi ugakora mutumia ucio ona athoma mutumia we no hoti wa guthi acagurwo handu ta itiro icio murarwirira mutumia ungicagurwo nginya ta kanitha-ini atongorie kana olevo yothe agitongoria no ugakora ningi athuri nao magatuika agukugucia na thi we arenda kwina mentality ya mutumia ikare nyumba afange muciĩ ri ndiri yathira you know koguo ugakora maybe muthuri waku akugucia na thi akwira aca gũkũ gwakwa rĩ nĩ ndingĩhikia mũtongoria ndingĩhikia MCA ndingĩhikia woman rep you know tũgwĩka atĩ tũnyihanyihie na mbeo ya atumia ũgakora atĩ mena potential ya ũtongoria no andũ arĩa mamakuhĩrĩirie and especially the spouses matirametĩkĩria. Ũndũ wa mbere mũtumia nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkinyĩte ona tũkĩrũgamaga ite ici ũkoraga ona cio nĩ cirĩ disadvantage cia advantage na nĩ cirĩ disadvantage ũrakora nĩguo ũthiĩ handũ urerwo kuri favor wagirwo kuheana wagirwo kurugama weta wi kiumbe uge ehie ni ndirarugama ndita Wambui na ni ndi principal ciakwa na ndirakwira wahu ungirugama na msimamo waku ona andu acio athuri acio ni marigwitigagira nake muthuri waku ona mucii akuhe heshima no ungirega kwihe heshima we mwenyewe urirundagwo ni kila mundu na warundwo ni kiorona ite ici rimwe athuri aitu makirega tuigire thiini wa ite cio teti tondu ni monete no ta ithuĩ ni twagĩrĩirwo kũmonia to muhaka uingire ite cio teti no thie ukorwo wi mundu wa gwika atia Kikuyu gitaga cierunde urarundwo kila mahali ukorwo na principal ciaku ni wira ta ũrĩa ũngĩ we urenda guteithia muingi no korwo wi mundu mugi muno no korwo na kauri ina msimamo akorwo ni no uge no akorwo ni yes uge yes na ningi uhoro tari wa kuheo favor tiga kwenda kuheo favor we wirugamie ta muthuri kuri msemo ugaga what a man can do a woman can do it better wirugamio nawe akorwo ntagiteta kiu kia MCA makurugama na athuri mubunge ararugama na atumia kwina atumia na athuri rugama no korwo wikinyite ukorwo na msimamo waku no korwo wi mugi no shamba na akorwo ni yes urauga reke twike yes akorwo ni no reke twike no. Thank you. Tukirekereria guhe ndagika o imwe tundu na mathaa maitu mathirite uge kaundu gaku ka mwisho and at least ukiririkania andu a Naikuru ni marikuonangaga maita maingi ni ndingihoya aikari a Naikuru ta Wambui Ndiritu muthure gite kia women rep 2027 na mutigaconoka ndi mundu mugi ndi mundu muthomu na ndi mundu mucambana ni muini ndi murutĩire wira ona itathuritwo koguo 2027 yakinya Wambui wa Ndiritu agakorwo ari barotini na andu a Naikuru ni makenire muno na ni manjire ngugeithie mambiriirio ni Mama Street ajira ni murata waku na atumia angi andigwa methubukia kuria Kirengero maranjira wakinya ugeithie wahu muno ndagicamukira ni thengio. Madam Frida kaundu gaku ka mwisho no kiaririe wenyeji a Nairobi nie giconclude horo uyu ni gwenda wa mbere kwira andu aria tuikanagia nao Nairobi twitagwo andu a Nairobi ya Kianda na tutiri andu a Nairobi ya Kianda tondu tutiri a Nairobi ya Nairobi ithu turi a Nairobi ya Nairobi na ni ihinda ritu tuiguike na tutike na nie ndiho ndirutire kuruta wira ucio na riritana njititwo ni Ngai ona nie wahu no ngutumitwo ngeithi kuri we ngatumwo ni endia marigiti endia muthurua arata itu turuta wira nao akururia jihiano manja ni maratuthikiriria FOIPA andu othe na ni mendete kameme na ni mawirumagirira na ndimahakikicire ni ati twi hamwe 2027 twire feini utongoria uyu ni witu na ni tugutongoria
wodi itu na county itu in general na utongoria ungi tofauti tutorio tuireho niguo. Yes. Thank you muno ndakena gukorwo na inywe na muraria ta Java muraria ta atongoria na tondu ndona ni mukuingira tafadhali maundu maria murerira andu thaa ici mutikana mako mare mama muge na mugeka. Exactly. Asante. Mirari wa Kameme TV kamwira tutirihite ni wega ngoro ngikumenyithia ati the Unclaimed Financial Assets Authority onyitaniri na Kameme FM ni magakorwo na road show ya guthomithia maige megie we uria ungihota gucokia indo ciaku iria ciurite ona kana cia andu aria wendete. Road show yo ikwambagiria muthenya wa umuthi Wednesday ya tariki 19 ona muthenya wa rucio Thursday ya tariki 20 na muthenya wa Friday 21st. Road show no igakorwo kihetukira Kirigiti, Kiambu Town, Duberi, tuthie uguo Ting'ang'a, Ikino, Githunguri, kwa Maiko tuthie nginya Auckland, Mangu, Goigwa, Thika Town, tuhetukire Kirigiti, tuthie uguo Thedegua, Rwaka, Ndendero, Wangige, tuhetukire Zambezi, Gitaro, Kino, Uthiru, oro ndomwe na Lower Kabete. Niguo tucoke tuikruke Banana, tuthie Kirigiti, tuthie Tatu City, OJ, Ruiru Bypass, Kahawa Shukari, Githurai 45, Mwihoko, Ruiru Town, Kibo, Juja weteithie, Thika Town, Makongeni, turekeria kundu gwitagwo Landless. Ni ukahota kumenya maige megie uria ungihota gucokerio unclaimed shares, dormant bank accounts, insurance policies na maundu maige megie maige hatari na marihi. Ugo ne kuga gutiri kindu na ki uretio. In fact kirio gafatara gukorwo gikua ni gibande giaku gia gibururi na gikorwo ni indo cia mundu ungi ciurite ugiuke na death certificate yake, grant ona kana organization registration certificate. Ndukahetũkwo ni mweke uyu, besha ciaku niwe cietereire. Ira murata ere murata Kameme FM ni gokorwo igiuka road show kwa ihinda riri. Mwirari wa Kameme TV tukwamba kuhumukoro hanini tugicokereria kwenda twarie ciigi wendo, tumenye uria tungiruga family citu, uria tungikara kuringana na uria Ngai augite, tondu gutie kindu gicama ta kwendo. Guko ni gwa Kameme TV, tavarira ni humuka. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onake. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe, wekera special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Prepare to cabin for landing. I hope there shall be no drama. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Oh, he's coming. You go. Ria, are you ready?
Gatho mwirereri wa Kameme TV ni twacokereria o ringi ndina cihandite wega thaa 11 na dakika 59 na riu ni tugukorwo tukiarĩrĩria ciĩgiĩ wendo twende kumenya uria tungihota gukorwo tukirunga mĩciĩ itu tukirunga ndugu citu cia kiwendo na muno makiria tukorwo tukihutĩrĩria uhoro wĩgiĩ ironda iria ikoragwo thĩinĩ wa ngoro citu itumaga twage kunyitirira ndugu citu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ugakora mundu atũraga na marakara utari wamenya o mundu uyu niki kimurakaragia kaundu kanini ni ahiukiirwo. Mundu uyu atũraga gutiri undu mwega onaga atũragagĩragia maundu negative ona mwike wege atia mundu uyu ndakaga kaundu koru akagweta na maundu maya kaingĩ warora ni mari kihumo kaundu mundu ekirwo ngoro yake kigurara ndariera mundu no maundu mariekaga ni tuona mundu uyu ni ari gathina reke twende guteithĩrĩria mundu ucio na thĩinĩ wa studio twina Dr. Kinyash niwe gukorwo agituteithĩrĩria gutaũkwo makiria twende kumenya tungihonia atia ngoro citu nigetha nginya muturire uhuthe twendane tuikare wega na Dr. Kinyash ni arikite gukinya thĩinĩ wa studio na no wega nyambe ngumenyithia no tugikorwo tukinyitanira na Madam Grace Kariuki ona gutuika ni wagicererwo oro hanini no ndakimenyithio hakuhe ni agukorwo agitu join ihinda ritakiri kuraihu. Dr. Kinyash, yes. Kohana atia? Ni kwega muno. Yes. Na no ngeni ungijita Dr. Love. Oh, Dr. Love. Oh ya, Kinyash ni okay, Dr. Love. Dagitari wa wero no Kinyash girio ritwa riakwa. Okay. Na ngakena muno ni gukuona right. And you're looking beautiful in black. Thank you so much. Yes. Asante, you also looking very sharp. Thank you very much. It is my weakness. Nasio Maringo. Nasio Maringo. Yes. Karibu sana. Asante sana. Tweregaine tabikigere hetoku. Ukoretwo hana atia? Ukoretwo ndi mwega. Okay. Jesu no akoretwo ari murithia wa ngoro yakwa. Amen. Na ngamucokeria ngatho ni wega no tuki wake. Na no turagithi na mbere na gutiriti andu gukunja ni tondu maundu ni makoretwo mari maritu muno. Ona nginya kuhitukira kurora maundu maria barahanika thiini wa bururi witu. Economy ugakora ni undu ucio andu ni marakorwo na haro nyingi muno thiini wa micii na thiini wa relationships igatuika affected ni tondu one of the things itumaga andu mage gukinyanira haria marenda gukorwo ni hindi iria werwo kwina kindu kina kirabatarikana na ndungihota kuneana kindu kiu and especially for men ungikorwo ndurahota guprovidera andu aku ukaigua kai igo yaku iratuka affected no kaigua wacoka nathi and so we are there encouraging men and also encouraging women to support their men because you can imagine maundu maya turahitukira maritu gukunja then ukinye mucini ngiwage mundu ngikumireria ni undu ngikuhuraga ngoro no gufuje fujethi no kuigethi and so it is okay and I am speaking to all women please there athuri macoka hwaini onoko ndanoka na kiria uku expect oke nakio tafadhali mwire welcome him back nitondu thina gukunja the world it is very the world is very harsh you see so you can imagine the world is very harsh then twacoka mucii na kutukore andu very harsh twahakuta mundu uyu nginya ironda ici turugutura uhoro turariria muthenya wa muthiri ironda icio igituika cia ku you know gutuika ciari ho cigathira no yes cigabia gucokerera ni tondu wa maundu maria mari kuo yes and in fact ni wega guririkanie today it's International Men's Day. Say something. Happy International Men's Day. Thank you so much. Let me celebrate you. Yes. We wa fata muno. Thank you. Na thengi ni ndu wa kurugama ithenya-ini riu gutigirira ati athuri aria vulnerable mahinyiririkite ati moka hari we ni monaga uteithio. Otoria bauga the world is harsh. Turigiceirio ni andu mataratwenda andu mataratwendera mawega no we ugatuika umwe wirugamitie wena ngoro njega ati mundu wa kuririra ni uramuhe kiande koguo wi wa fata na ndirakungurira umuthi na athuri othe maratwirorera ni wega mamenye ni afata matikenyarare otoria bauga ona akiaga kuinukia kindu ona muturire waga kumutwara uria kuringana na matanya make no wega amenye ni mundu wa fata koguo mundu rume wothe uratwirorera umenye mundu wa fata muno muno muthenya wa umuthi turaririria uhoro wigie ironda ciana thiini na no twende kumenya nigetha tuthondeke muthingi mwega no twende kumenya hihi maundu maya ri makosagwo niki ironda ici ri ikosagwo niki
ironda ici ikosagwo nĩ maũndũ maingĩ na ũndũ wa mbere ũmwe ũkosaga ironda ici nĩ tondũ wa harĩa tumĩte, our background, na ũgakora nĩ tondũ wa harĩa tumĩte nĩ hena ironda twagĩire, koguo tũgĩkũra kuma tũrĩ twana tũnini rĩ he kaũndũ wamenyerire kuona ũkĩgĩa na kĩronda, na tũngĩaga kũhonia ironda ici ona hĩndĩ ĩrĩa twakũra tukaingĩra nginya thĩinĩ wa relationships na thĩinĩ wa ihiko nĩ gũkora tutangĩaga kwĩnjuakĩra ironda ici no citu affect na ũgakora thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku rĩ nĩ kĩragĩa na maũndũ maingĩ mũno mũgatũra mũkururanagia mũkagĩa na ngucanio here and there, and so thĩinĩ wa ironda ici tũraria ũhoro wacio rĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ what happens nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo nervous system, na nervous system kĩrĩa ĩkaga rĩ ĩkũririkanagia maũndũ watuĩka triggered, na thĩinĩ wa trigger ici rĩ harĩ maũndũ mana mahanĩkaga, na ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga trigger ici ciũke nĩ kĩndũ gĩtagwo fight kana haro. Ũhoro ũyũ wa haro hihi kũrĩa umĩte rĩ wamenyerete kuona haro, koguo thĩinĩ wa nervous system yaku ĩkĩjiform na ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo haro, na haro no nĩgetha yũke rĩ harĩ ũrĩa yambagia, koguo thĩinĩ wa meciria mau kana thĩinĩ wa your mind ĩkaregister atĩrĩrĩ haro ĩgĩũka yambagia na inegene, koguo nginya thaa ici nginya wĩ wabici ũngĩigua mũndũ ũcio waku ambia kũnegena what comes to your mind nĩ haro, ũyũ nĩ haro, and so what happens wambagia kwĩjihami no kaiga atĩrĩrĩ now I am ready to fight tondũ mũndũ ũrĩa aroka okĩte haro na niĩ ndĩ tayari kũrũa nake, na ũgakora ũhoro ũcio wa fight ũgakora nginya nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo anger, ũgakorwo ũrĩ na anger wĩ wabici no ũrĩ na anger ũrainũka mũciĩ ũkuanĩtie mbĩgĩga ũkuanĩtie mbĩgĩga indo nyingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe, so ĩyo nĩ fight, and so waingĩra kĩhiko-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya wamenyerire kuona ũrĩ o mwana mũnini magatuĩka triggered, and so what happens wĩikaraga hĩndĩ ciothe nĩ ta wĩ tayari nũona ta ngari cia zima moto ũrĩa cikaraga na maĩ cietereire kũrwo hena mwaki oimĩra, rĩu nawe ũikara ũguo wetereire nĩ tondũ hena kĩũndũ gĩkĩ watuĩkire wa kuona kuma ũgĩkũra, na ũndũ ũcio ũngĩ naguo ũkoraga ũkĩrehe rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo marakara. Marakara ũgakora nĩ maratũma tũgakorwo rĩu nginya tutirahota kwaranĩria na endwa aitũ, ndurahota kwaranĩria na mwendwa waku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkuanĩtie ma marakara, na ririkana tũraiga atĩrĩrĩ nĩ kuma mũthingi-inĩ kuma harĩa tumĩte nĩ tondũ he maũndũ wapikire ũgĩtuĩka wa gũkũra background ĩrĩa umĩte rĩ harĩ na maũndũ woire na maũndũ maya ũgakora rĩu rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kana thĩinĩ wa relationship ũgakora maũndũ maya namo nĩ maratuĩka ma gũkũ affect, koguo ũgakora marakara maya nĩ maratũma nginya rĩrĩa ũratuĩka urenda ku respond to your spouse ndura respond kuringana na ũrĩa araiga, in fact ona ndũrathikĩrĩria nĩgetha u respond akĩaria rĩ we nĩ ciugo ũretha ũmenye ũrĩa ũkũria nĩ tondũ we ũkoragwo hĩndĩ ciothe ũhana tarĩ kwĩjihami ũrejihami atĩ hĩndĩ ciothe nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na thayũ mũndũ ũyũ aroka nĩ ta haro wetereire hĩndĩ ciothe nĩ ta haro ũkoragwo we wetereire so umejihami, so koguo ona your spouse akĩaria hĩndĩ ciothe we ona ndũramũthikĩrĩria ũrĩa araiga nĩgetha ũtuĩke wa ku respond kũringana na ũrĩa aiga, no uretha ciugo o akĩaragia nĩgetha ũtuĩke wa kũmenya ũrĩa ũkũria na ũrĩa egũkorwo akiuga. Thank you so much. Mĩrori wa Kameme TV mũgeni witũ nĩ arĩkia gũkinya thĩinĩ wa studio Madam Grace Kariuki tũgwetereire mũno.
Karibu sana kwa Kameme TV. Kamwira tugeithĩtie ri. Nĩnjĩkĩre nyambe menyithie mwĩroreri horo wĩgiĩ mũcere ũyũ wa Jamii Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mwĩroreri wa Kameme TV, mũcere very quality, wa quality ya igũrũ, mũcere fresh tondũ ũrauma mũgũnda-inĩ kũndũ gũgwĩtwo Mwea. Mũcere wĩna mũtararĩko mwega, cama mwega, mũcere ũtangĩgũconora rĩrĩa ũrarugĩra family yaku, mũcere ũyũ ũrauma kamwe kamwe. Ũyũ ti ũranyitana atangima. Ũyũ family yaku ĩkĩrĩa na arataku nĩ magũkena mũno makĩria. Na bei ya mũcere ũyũ tamaka nĩ bacĩrĩre mũno tondũ waingĩra thĩinĩ wa supermarket o yothe gũkuhĩrĩria Naivas, mũcere ũyũ nĩ ũkũũkora ta rĩu kilo ĩmwe ĩrauma 250, kilo 2 ũrauma 490, kilo 5 ona ndĩkinyĩtie ngiri ĩrauma 999. We ũngĩenda mũcere ũyũ, we ũngĩenda nginya ũkorwo ũkĩambĩrĩria nduka wanjie kũwendia, no ũhũrĩre CEO wa kambuni ya Jamii Pishori Rice ũgwĩtwo Alex. Namba ya Alex nĩ 0700 081 115. Na oho ona mũthĩ nĩ gũkorwo ngĩheana gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice. No nginyagia wambe ũnjokerie kĩũria gĩakwa, na kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, no ũrĩmaga na gwĩkĩra mũcere wa bagiti. Gwĩciria kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, sorry, nĩ mũcere ũrĩkũ mwega biũ kũrugĩra family yaku mũthenya wa Sadiraji? Ati nĩ mũcere ũrĩkũ mwega biũ kũrugĩra family yaku mũthenya wa Sadiraji? Anja yaku hamwe na rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrĩ ũgũtũtũmĩra kũrĩ 0791 084 724. Tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũgeni witũ Madam Grace Kariuki. Kohana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wauma mwena ũrĩkũ? Ndauma mwena wa Kahawa Sukari. Okay. Karibu sana. Nĩ tũgũkoretwo twambĩrĩria etagwo Dr. Love. Nĩ ndĩmũĩ Dr. Love. You know, ndĩronire ndatũmirwo poster ndĩrakenire tondũ nĩtwĩkĩte nake programs nyingĩ mũno. No program iria ciothe twaneka nake ngoragwo njikarire gĩtĩ kĩu ngĩmũria ciũria rĩu ũmũthĩ and she's my senior. Yes. Good to know that. Yes. Nĩtũkwarĩire mũthingi tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ironda ciana thĩinĩ iria ikoragwo thĩinĩ wa ngoro citũ, iria ona mũndũ nĩ aripũka o rĩmwe ũkarigwo nĩkĩ mũndũ ũyũ arebehave ũguo, kumbe harĩ na kĩũndũ kĩhithĩte ngoro-inĩ yake. Na Dr. Love nĩ akwambĩte ahutia maũndũ maya rĩ, wa mbere nĩ akũhutĩtie ũhoro wĩgiĩ marakara na akauga nĩmo makoragwo marĩ trigger. Mũndũ ũcio angĩtrigwo kĩũndũ kĩu gĩkeyumũrũrũkia akanjia kwĩbehave ũrĩa kwĩbehave, na kaingĩ ũgakora nginya mũciĩ wake nĩ waga kũrũgama. Na rĩu tũkĩrĩ ha gũkorwo gitĩra mĩciĩ itũ, twende kũmenya apart from anger, twathiĩ na mbere na kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mangĩtũma maũndũ ta macio meyumĩrie kana ironda ta icio ciyumĩrie. Rĩu rĩ, anger tugaga marakara rĩ nĩ ũrĩa tũ reactaga kũrĩ kĩndũ kĩngĩ, maũndũ mangĩ tũraigua na kũu thĩinĩ. Koguo rĩ nĩ harĩ maũndũ matano twagĩrĩirwo nĩ kũ realize. Ũndũ wa mbere nĩ loss and grief. Hararĩ ũrĩa kĩndũ kiora ta rĩu rĩ arũme nĩ maugaga ndira respectwo, mũtumia nĩ ekuga ndũrani prioritize. Hau rĩ mũndũ akiuga ũguo nĩ kuga nĩ a lose kĩndũ, harĩ kĩndũ ũtaramũhe wamũheaga na thikũ ici ndũramũhe. Rĩu tũkarora ũhoro wa the dream stage of marriage, hĩndĩ ĩrĩa twendanĩte na gũtirĩ ũndũ mũru tũrona rĩ, rĩu nĩ harĩ fantasy tũkoragwo nayo, na hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria gũikarania rĩu fantasy ĩyo yatuĩka rĩu nĩ yathira rĩ, twambagĩrĩria kũigua loss na tũgatuĩka nĩ ta kĩndũ gĩakua thĩinĩ wa wendo witũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ disappointment. Ndĩreciragia nĩ ũgwĩka na ndũneka, na rĩu rĩ nĩ ndĩraigua ũru, nĩ ndĩraigua disappointed. Rĩu rĩ ũrĩa ngũkwarĩria na marakara. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ kĩndũ twĩtaga betrayal. Betrayal nĩ harĩa rĩrĩ ndakũguraria nĩ tondũ wa kwaria na mũndũ ũngĩ ũtarĩ kĩhiko-inĩ gitũ. Akorwo nĩ mũtumia nĩ ara connect emotionally na mũndũrũme ũngĩ, mũthuri we agoka kũmenya. Akorwo nĩ mũthuri nĩ ara connect na mũndũ ũngĩ ũtarĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩao, nake mũtumia akamenya. Ĩyo tugaga nĩ betrayal, tondũ rĩu rĩ ũrĩa weka rĩ weyeheria harĩa twatuanĩire nĩ tũgũikara, weheria kana warehe mũndũ ũngĩ hau gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tumeta cheating. Cheating, infidelity.
na infidelity betrayal yumite na uhoro wa kwaga guikara uri faithful gihigo-ini giaku ri to uhoro wa gukomania na mundu ni uhoro wa kunyitanira na mundu na njira ya kurikira ati riu ni ndiraigua comfort na kindu gia keri ni mbeca ni watumira mundu mbeca na ndwanjirire ni ukumutumira riu iyo tumitaga financial infidelity ni tondu ni wathie njaya uria twiranite koguo ri ni ndira kuaminite muno na ni ndiramenyaga nduri hindi ugeka undu ungurarie na riu ni wanguraria itekumenya indo tondu naguka wanjira atiriri ati Grace ni ndireciria gutumira nyambura mbeca we urona atia izi no korwo ni uke unjiri oguo ri ni tukugia na ndereti ikweheria betrayal alafu kindu gia kana ni kindu twitaga hurt HURT ni wanguraria kana sorrow ni watu maduike sad ni watu majigue ndire na gikeno kiu nakio ni gigucungiriria marakara macio Dr. Love akugaga na kindu gia gatano ni kindu twiraga kuregwo kana abandonment kujeherera na rejection maundu macio ri matano ri ni megutuma riu mundu aria na uhoro wake wa marakara no marakara ri timo makoragwo matumite andu maranirio guo ni maundu maya mangi tondu riu ndwe kihiko ri kihiko ni handu haria tukaga tukeyaura niguo ni ona njugaga atiriri andu eri ni igwa andu makiuga ati andu eri manakoma muringitini umwe tigana nao angikorwo hari handu hakinyire tukiendana na ngigwa fiu no ngurutire njaga yakwa na ndigwitigire ucoke unjike maundu macio ndauga riu no ona ngatuika uhoro wa kuigua ni wendo waku ni safe ni wehera riu no anguraria riu haria tukugaga uhoro ndakorerera ukiaria uhoro wa kihumo uria ndarerirwo riu kironda kiu ri ndarerirwo nakio ri kironda kiu gigokira kironda kiria kingi giukiraga ri ni kindu twitaga relational trauma kuria twanagia na thiriti na mundu akindiga twagiire na thiriti na mundu akinicheat icio ni ironda cia uhusiano na ironda icio ri ni ciukiragio thiini wa kihiko hindi iria wahitiria riu no wana kiria kiratuma react na ndakorerera kiugo uria tuthikagiriria twetereirio tugwika atia tugucokia koguo ri hindi iria mundu wakwa muthuri wakwa anjira Grace riria urekire ni urahitiirie ona ndakorwo ndiretikirania nake reke ngwire uhoro wa kuhonia ihiko ni gwitikira ati ni ndirakuhitiirie na undu ucio ndirekire ona akorwo nie mwene ndiretikira ati undu ucio ri ndirekire nigetha nguhitirie intention no riria tukaga tukauga atiriri we urekire undu muna na ni uradakaririe muno tugaga ati uria tuiguaga nigetha riu tuthondeke defense tuiguaga atiriri ati Grace uraikarire thi urathugunda uria ukuniha uria ukunguraria na riu njukite haha nigetha ngwire ni urahiteirie na ndurari na right ya kuhitirio guo koguo ni ngwiruirira no riu giki kihiko-ini ri kihiko-ini twagirirwo gukorwo turi team riu turore problem niki nigetha together ri ithu turi ithweri tuthondeke solution no maita maingi ri ni kindu kiria twitaga riri the fight flight freeze response to stress riu tondu ni wa dehera stress na ni ndaigua ni ndagurario ri gathie into ego riu ni it is a jungle it is the survival for the fittest at that point ni ndirakuona uri my friend you are my enemy niguo na ni wahutia maundu mega na he kaundu kangi gwenda ukorwo ukihutiriria getagwo expectations expectations ni kindu ni njiraga couples maita maingi tondu kindu kimwe gikoragwo gituma nginya a couples magakorwo na haro nyingi tondu wa kuya na kindu gitagwo
unrealistic expectations ugakora ni wikirire bar too high that mundu uyu onageria kuruga ngerwa ndangihota athi kuruga akagutha kamuti akagwa thi because they are unrealistic na ni wega tugaikara thi tukorania atiriri maundu maya ndrenda mwendwa wakwa ekeri nie mwenyewe ingirwo ndimekeri no hote because ugikorwo we ndungihota ri ura expect atia uyu ungiwe ahote kumeka ni wega tukeikira aratirini na tugatuika agwithima tondu hindi twatuika agwithima there are some expectations tutegukorwo si expect kuma kuri our partners ni tondu ni ndirona orona ni undu uyu ri ndingihota and I want to give an example especially kuri andu anini aria marabanga kuingira kihiko-ini ukaigwa mwiritu igatiriri ndingihikio ni mwanake utari na ngari then the question is where we nayo wagite niki ugikora iga ndungihikio ni mwanake utari na ngari ura expect we akora rutite ku na we ndumiri you see because that is unrealistic expectation na nikio ru ugukora ona taru andu aya nini ugakora riu ni marathie magakora riu ni tondu hen expectations aigire ciguru muno ri riu mundu uria angihota gukinyitana nake ri no anga muthuri wene ni tondu andu aya rika riake ri matiri marakinya haria expectations ciake acigite so ni wega muno ona tukigia na expectations tugakorwo tukiuria ni expectations cingi kinyireka kana itingikinyirika again no wega wikorwo na expectations but tukigia na expectations is tucige cire handu turamenya no cihote and also as you are coming in with those expectations ugakoragwo yatiriri na by the way odra diru na keri ni mundu and so ici ni expectations iria nie ndinacio koguo we eta mundu tofauti because andu ari mayuka hamwe ri ithueri tumbitwo with our own uniqueness and so when you get married does not mean atiru nie ni throw away my uniqueness nigetha fit into my life no koguo ni kuga atiriri ona ndina these expectations ri mundu uyu ni mundu na no akorwo maundu maria ndireririe ri ti moguona na ni morakora riu ugakora andu ingi ni maratuika so hard thini wa ihiko ni tondu hindiria we wahikaga ri waigaga atiriri ngwenda kugia na muthuri every weekend tunaithiaga sagana na twana twina guku but wakinya ri ugakora uguo tiguo kuri na uguo tiguo uria weciragia ri tiguo kuri na thiini wa hiko nyingi andu mangi kama higukanire ngoro ukora maundu maria mothe weriragiria na wari na muna mbica iria wari nacio ticio cingiraga thiini wa haria moingira into the real life na riu gakora hindi no waingira thiini wa kiko na those expectations elefu gakora itiramitwo ri ha ni hokoraga tuingira kindu ukambia kugia na kindu gitagwo misinterpretation ni kuga atiriri ukambia kuga atiriri aga mundu ndanyendete ndireciragia ni anyendete no ndambia kuona mundu ndanyendete ona mundu ena mundu ungi yes ukambia kuga atiriri I think I'm not enough for him. Ukabe gwatiriri akadikogwo ndi muthaka. But all this ci thiini wa meciria maku. Tiguo mundu uyu mwendo waku arona. We kiria wagia ni kindu gitagwo misinterpretation. Wambia kugia na mbica ingi urejifomira we mwenyewe. Na hindira wambia kugia na mbica ici na kugia na this misinterpretation. What happens next? Wambagia guthondeka kindu gitagwo emotional walls. Ukambia guthondeka ruthingo that ru mundu ona arageria gukinyira ndangihota gukinyira ni tondu hena thingo wambia waka ni tondu wa misinterpretations iria ukoretwo ri nacio no reciria mundu ndakwendete koguo wambia kumuhingiriria nginya kwaria ru nginya mutingihota nginya kwaraniria ona ndangihota gukuria tiriri muthenya waku watinda atia kana wira waku ri urathi na mbere atia ni tondu hena walls o wikirite na riu walls icio ciatuika cia gwikirwo wakora maundu marathie na mbere na guthukana fiu niguo na ironda icio gakora riu ni ciambia riu ona mundu tarari na mathina ni ambia kuingira thiini nginya wa gwiciria mundu niguo gukora riu nginya ni ambia
kweji isolate ndarenda gutukana na andu arenda kwiyikaria ni tondu we hena mbica iria ekirire meciria-ini make but in the real sense mwendo wake ti maundu atina maundu ta macio ari na muthini wake tukwamba kuho mukoro hanini na nijue tugicokereria ri ni tukorwo tukimenya tondu twarira kihumo twende kumenya tukuhonia atia ngoro teyo iyo eremetwo ni gukiririria ngoro yo ina marakara ri agwika atia hone mwiradi wa Kameme TV kamwira tuhomokete ni wega ngumenyithie Galana Energies ni makaruguria miaka 50 ya wendia wa maguta thini wa promotion ya pitia Galana 25 strong mweri uyo ni marahingura honge njeru gicigo-ini kia Mount Kenya tariu muthenya umuthi wa tariki 19 ni makuhinguraga ikure mwena wa engineer service station Mukuyu station ikahingurwo tariki 21 mweri uyu wa November na team Shajamuka ni magakorwo kuo muthenya wa Friday thini wa inywera ici njeru customers ni makehota gwikuira ngari maguta kugura gas ya kuruga ona premium lubricant kuri atwarithia othe anduthi Galana Energies magakunyita ugeni we mutwarithia wa bodaboda ngari na muikari wa matora moya ukenere motungata magikiro kia iguru ora undomwe na offers cia open day offers ici ni matereba matereba a ngari igana rimwe a mbere gwikira maguta ma ciringi 2,500 o mundu ni agakorwo akiheo voucher ya ciringi 500 atwarithia a nduthi igana rimwe a mbere gwikira ciringi 250 na oni makaheo voucher ya o mundu 200 ndereba wa ngari na wa nduthi 25 magakorwo magikirirwo full tank uguo ni kuga ukeyumiria waya gukorwo ni wokagwira wikirirwo itangire ihuru na to uguo tu kenera discount ya ciringi 2 hari rita mweri wothe Kameme FM ni magakorwo magikimemerekia live kuri na giveaways na mwagota rathira team Shajamuka ngumenyithio rege ni magakorwo kuo muthenya wa Friday cihandite wega thinashara na ndagika 26 twabe tuhumuke oro hanini nie chitagwo wahu wa Kareithi Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kopo ni check atiri utanganja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia
nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio mireri wa Kameme TV ni ndaguthi na mbere na gututhikiriria. Thengio ni arĩa othe mathite na mbere na gutuma ndumiriri na makauga ni marerera mwena wa Facebook. Ngona mundu gwitwa MC Samuel Ngatia, asante sana. Ngona mundu gwitwa Joseph Prince Kimotho, thengio muno. Wilson Jenga ni ndona ndumiriri yaku. Mundu gwitwa Prosper Driving School and Computer College, tuned in from Roiro Town, Wangirika House. Prosper okay, thengio. Mundu gwitwa John Kinyozi wa Masto, rauga Juja Masto twi hamwe muno. Mundu gwitwa Mdi Browni Kahawa Sukari twi hamwe muno. Orodumwe na Apostle Foibe Paris, well spoken, asante sana. Ni ndu wa gugikorwo mutambo-ini thina mbe na gutumira ndumiriri yaku wewe na kioria. Dr. Love orodumwe na Madam Grace me haha makorwo magiguteithia. Ithuĩ twenda wikare na gikeno kana atia na thayo na mĩciĩ tũre tondu Ngai nĩ agĩkiugire irugame niwe mwambĩrĩria wa mũciĩ na gikeno gĩake nĩ rĩrĩa mĩciĩ yatherema. Na rĩu nĩ ngwenda tumenye atĩrĩrĩ Dr. Love, mũndũ wĩna mathĩna maya mothe utahotete gukorwo nginya ge control emotions ciake, atua kurakara ariamba kuguthe na ngirathi acoke ayurie nikindeka kana kwamba kuguthe ruhi acoke akwirage pole no ni akuguthire na akauga ni ndi marakara ni mutikandakarie ni ndi marakara koguo ndukanjaririe uguo no mundu ucio deep down undu ucio ndumukenagia no wende gucenjia mundu ucio gwika atia? Allow me to joke na kuheana nyamu jitaga the 3 A's. Okay. Na the first A ni ku accept kana gwitikira. Ni tondu thiini wa muturire uyu undu wothe uroka thiini wa muturire waku utangiamba gwitikira ndina thina ndungihota kuona kihonia. Niguo thaici ungikorwo ugiturwo ni mutwe kana kurio ni nda kindu kia mbere wikaga ni kwamba gwitikira nigetha hindi ria wetikira ukoya maguru uthii thibitari. Nema no ungiaga gwitikira ugutinda haha ukirira na ugaga ni uraturwo ni nda na tutigirwo tungiguteithia uteithio munene tungika hihi ni gukuhe mai macumbi mai macumbi ucio ni guteithio ria munene ithuĩ tungika na aria tukirietikia no tukuhoere. But it starts with accepting. Ukatikira atiriri ndina thina wa marakara ndina thina wa wiru tondu kuri ona andu urakora thiini wa ihiko ri kiria kirarehe haro nene muno ri ni wiru. Okay. Ati ndwendaga kuona mutumia waku akiaririo ni mundurume na kuja wanyita wina wiru no kiya na kindu kitagwo kirarumania gitagwo insecurities, that hindi ciothe wona mutumia waku na mundurume nja kana wone muthuri waku na mutumia kana muiritu na hauja wambagia gwiciria maundu moru. And so no kinya wambe witikire by the way ndina thina wa jealousy, ndina thina wa insecurity, ndina thina wa anger, ndina thina wa kuria nyumite ni tondu uria wa ndarerirwo maundu maria ndonire makihanika thiini wa gwitu muciiri ndina miri iragia ni tondu wa maundu macio. And so hindi ria ndetikira ri ni ngwambia ku deal na maundu macio because not until jitikire ndina thina ndikuhota kwaga kwetha kihonia kia undu ucio. And so the first thing you must accept ndina thina haha. After accepting no ugeka kindu gitagwo atiriri adjusting. You have to adjust. Kwa adjust ni kuyuria atiriri hindi ria ndona mutumia wakwa kiaririo ni mundurume ungiri no ngerie kwenji control na ndige kugia na meciria moru ati mutumia wakwa ni maundu mangi makiwendo mararaniria na mutumia uria kana na muthuri uria. I have to adjust and I must train myself na kwenji train gukwambia na gutrain meciria makwa because maundu maria mothe mahanikaga thiini wa muhuro uyu wa riua mothe
Maumite hakiri-ini. Makoragwo mari hakiri-ini. And your brain is so powerful. Yes. Umuthi gwaragia na andu handu na ngumeraga karugano ndathomire handu mundu aingirio rumu. Okay. Rumu ikihingwo na mwena uyu yari na icicio then ugeikio python, nyoka python. Hey. Na kirwa tiriri turenda gukurekeria nyoka ici si gutharikire. And akihumbikwo maitho. Ahumbikwo maitho ri one guy akioya cindano akimutheca. We meciria make mamwira atiriri iyo ni nyoka ya muruma. That guy died. No hatiri nyoka ya murumire, but it is in your mind. Meciria maku ni very powerful. Meciria maku. And so no ginya ugerie tukiari horo wa ku adjust, no ginya we kare ukiririkanagia meciria maku ati ni ndirabatara kuoya mundu uyu na njira iria yagiriire. That is adjusting. And the last one is you need to advance. That is to say I need to move on. One of the way tungihota ku move on ni kwetha kihonia kia mathina maya mothe ngoretwo namo na kihonia kiu gikuonekana atia. You know, thiini wa bururi witu wa Kenya ni turi na thina umwe tukoretwo naguo ati andu matire maratuika a kuyukia atarani. Na no nyende nyandirire haha njugi atiriri atarani ni andu mathiite cukuru magabundithio uria mangihota guteithia. Orota uria ndagitari athiite agathomera koguo hindi ria warwara uhenyuka ugathie thibitari no gatuika wa kurigitwo. Uguo noguo atarani na umekite. And so ni wega tu advance nigetha tutuike akwotha kihonia no gathie ugetha andu aria mangiguteithia nigetha utuike wa kuma thiini wa thina uyu uri naguo. Okay. Yes. Good. Madam Grace, ni athia kaundu kega muno na guhoro wigi acceptance. No haha hena mutumia urauga, "Oh, nie njitekere." Nie muthuri wakwa thina kuja akiombana na tiga kombana na mwana ni ageire. Nie ndimuohere, muranjira ndimuohere, ndingimuohera nie ndingitekera. Riu ri uhoro wa kuohera mundu ri no nginya turi atiriri turamuohera niguo ki. Tondu mundu angikuhitiria ri niyo njitire betrayal. Yes. Betrayal ni kuga atiriri twahikanirie na tukiuga kihiko gitu ri gigukorwo kiri githeru na kimenyereirwo ati nie ndikauma nja na we ndukauma nja ya kihiko gitu. No tondu ni urathire urauma nja ri wanguraria na njira ndito muno niguo na nigetha tumenye uhoro wa betrayal na cheating na infidelity ne ndito muno ri. Jesu riri oririo ri augire atiriri no divorce mutumia waku no umuhe certificate ya divorce no hikanie ringi tondu oririe atiriri is it right mundu ate mutumia na hikanie ringi for any reason. Amwirire the only reason ni uhoro wa kuguraria mundu na kuma nja ya kihiko. Koguo Ngai ni oi mutumia ucio riri arauga nie ndingimuohera araria uria Ngai already ni afamite akauga atiriri undu uyu ni muritu kuma thiini wa kihiko ugathio ugakoma na mundu ungi ngurario iyo ni ndito muno na nikio ona buku-ini ya Hebrew ni haugaga atiriri ati the marriage bed should be honored and kept sacred. Ati mumenyerere uhiki wanyu na njira nene tondu hau ngurario iyo ndiri raithi kuhonia. Koguo mutumia riria oka anjira ni muranjira ndimuohere ndikumuohera no nginya turenie kiuria giki atiriri goal ya kumuohera ni kuga atia ndiramuohera ni guoki tondu maita maingi riria turauga mundu ohere mundu ri turamwira cokanwo yi tuguo ndukaume kihiko-ini giaku koguo ri muohere nigetha muthie na mbere. No ona ingi kuri andu aingi tugaga kuohera mundu thiini wa relationship ni maita mana. Undu wa mbere no njikare uhitirie na ndigukuohera na ndigugutiga. Nona undu wa keri no unjike kiundu ta kiu na njuge ni ngukuohera no nie ndirenda guikarania nawe.
kindu gia gatatu no njuge atiriri ni ona ndigutindagio no cio tari undu you know ni tuthie ki na mbere ni tuthie na mbere eki atia gwetagwo ku pacify koguo ona ndigukuo undu ucio na undu wa kana ni ati ni tuku forgive ni ngukurekera na tucokanirirwo na tuhonie kironda tondu we uraumire thiini wa kihiko onawe wina kironda kiria kiratumire uthie nja nawe uria uraheirwo uhoro cio wa kugurario na njira iyo onawe ri wina kironda koguo kironda giki ti giako kana giaku kironda giki ni gia kihiko gitu na riu kihiko giki gitu ri nie ndathie self preservation ni uria ugire ri nawe uthie self preservation ni tondu nie ndirakwira uria wikire na ukahe defense ya kiria tari umuthi ni tukwaragia horo wa riri apology language kuri andu maugaga ati kama nimekukosea angikorwo ni ndirakuhitiria basi sorry niki no na ndirakiugire ndi sorry no urakarite iyo ti apology apology ri ikoragwo atiriri ni da express regret ni ndauga atiriri ni ndirekire uru sorry na ritaria kindu gia keri ni ndauga atiriri nima ni ndirakuhitirie na tondu woguo ri njohera na kindu kingi tugaga ni tukuga atiriri tondu ni ndona ni ndirakuhitirie na wina ruo runene ri ni atia ingika nigetha njokererie wendo witu nigetha umenye ati ndirendaga gwika uguo nigetha tu that I am sorry kindu gia gatatu ni njagirirwo ni kuria ni ukunjohera tondu ni ndetikira ni ndagwikire uru kindu gia gatano ni kuria atiri ni kwira mundu waku atiriri tondu ni ndona uria ndirekire ni ndirakuhiteirie muno na ndingienda gwika undu ucio ringi ndireciria uhoro ucio ngeciria ingiekire ona na koguo riria turathie na mbere reke gwacue ndogukwira ndigacokera no ino niyo plan iria ndinayo iria ndireciria muthenya ucio niguo ingiekire instead of uria ndekire watutariria wega muno mwirori wa Kameme TV ni agubatara akorwo akimenya ati Galana Energies ni marakungwira miaka 25 ya wendia wa maguta thini wa promotion ya pitia Galana mweri uyo ni marahungura honge njeru gicigo-ini kia Mount Kenya tariki 19 ta muthenya wa umuthi ni makuhinguraga station ya kundugo gwitwa engineer tariki mweri 21 ni magakorwo mwena wa Mukoyo makihingura service station thini wa inywero ici njeru customers ni makehota gwikira ngari maguta kugura gas ya kuruga ona premium lubricant kuri atwarithia othe anduthi Galana Energies magakunyita ugeni we mutwarithia wa bodaboda gari na muikari wa matura maria marigiceirie ukawekenere motungata magikiro kia iguru orodumwe na offers hindi ya open day matereba a gari 100 a mbere gwikira maguta ma ciringi 2500 na makeria ni magakorwo makiheo voucher ya ciringi 500 atwarithia anduthi 100 gwikira ciringi 250 na ni makaheo voucher ya 200 matereva a ngari orodumwe na anduthi 25 maya gwakorwo mari ehotaniri magwikirirwo full tank itangire gima rihorio maguta na toro uguo kenera discount ya ciringi 2 hari lita mweri uyu wothe Kameme TFM ni magakorwo makimemerekia live na gugakorwo na giveaways itarathira Team Shanjamoka na magakorwo ku muthenya wa Friday koguo no wega ukorwo gikimenya ati kwina giveaways cigakorwo ikiheano Dr. Love Madam Grace ni atariria wega horo begi wohaniri no rio fati gukorwo gitwarithia mwendwa waku na amenya sincerely you are sorry ni kaundu kawa muheteirie no ru nake oyo wakuheterio ri wakora akiuga nie ni ndakuheteria no ndikariganirwo ni urawanjikire mwaka muikarite ha muthenya umwe wakwira ni waririkana uria wekire kuri mwaka wa 2020 tariki 15 umothe ni anniversary ya riria wachitire umothe ni anniversary ya riria wanguthire yes ni wamurekeire no ndariganagirwo so ugakora ndoya matura maguranagia wetagirira akohetirie kidogo tu umuririkania ririkana uria wanjikire riu mundu ucio ri as much as are sorry ri uturagwo mukuithetie murigo atafati gukorwa ukuite
In fact what you do uthia na mbere na guthukia maundu. Yes. Because kire oreka ri mundu uyu uramucokia kirema. Wanyita. And about forgiveness kaundu kamwe twaguo ni kumenya ni atiriri. Taru hananagia forgiveness na kirema. Okay. Ungigwa taru mwiri wako ungihingurwo wega ndiki mwana ndari murugarungi muno hena irema ungikora thiini wakwa. Okay. Kirema kiu hindi ro ndaticirio ri ni kiari na ruo muno no ni kiahonire. No skayo ni ndimionaga na ngaririkana muthenya ucio hena sky ngiona uguo ngaririkana asate ndi kwahanikire no but that does not mean riu njoke withi natara ru muthuri uyu wina mbui riu ndirambia kuririkana kiria mandona ngacoka na kuria. I'll be hurting myself. And so hindiria mundu uyu atuika ni akuohera ri no nawe uikaraga o ukimucokagia na thutha ri kiria wikaga ri utumaga mundu uyu ambie gu feel ari guilty. Okay. Aga feel ari guilty na no ukore ru mundu uyu ona agicokera undu uyu ni tondu araiga atiriri kuhiko miaka 5 ni mundu oheire uyu na ndiriariganirwo no arandirikania nginya umuthi uyu ri ndigithie ndigikio undu uyu ndikinegenio you see na wakora ru hau ni kugia andu ni mambia ru kugia na ngucanio ni tondu mundu ni arafirwa atiriri ni uranjokia na thutha nie ni ndetikirire because number 1 as we talk about forgiveness hena mundu ngikora hihi ona agiuka kuhoya musamaha ri hihi niwe wamunyitire niguo koguo ona tuwe werehi but hena mundu gukora atiriri after athi ekori ekire ri ona niwe werehire we ona ndwari nginya na idea no ndwarekire but niwe ugakwira atiriri wahu ni ndirahota gukoma ni kimwendo wakwa ni tondu last weekend twathie wira na Ivasha hena undu ndirekire na ndiraigua undu ucio kihinyiriria injega kwaria nawe. That is say droy na mundu agakwira atiri and I am very sorry ni tondu undu uria ndirekire. Na you can imagine mundu ucio nginya niwe woka njuge gwicuka na kuhoya muhera then after miaka 5 ramwira atiriri umuthi ni anniversary ya kindu kiria gigikire na Ivasha mundu ucio kiri oreka ni kumutihia uramutihia na kambia kwira atiriri hindi ingi ingikeka kaundu ndioka kwiyuga ni tondu hindi ria ngamwira after 1 year ni ngarikanio so kabandikire no ndu ucio na thie na mbere na kung'eng'ana peke yangu no ndamwira uyu ni gukora ndikahota kwiyuga. So what will happen ugukora ni ura affect uhoro wanyu wa kwaraniria no uhoro wa kuhingukanira ngoro ni tondu mundu ari firaga atiriri hindi ndahingukira mundu wakwa ngoro ri kaundu kau ndamuhingukira ndamwira ri niko oyaga akambia kuhurana and so ukakora ru no atuma mundu ambie kuhingiriria maundu uguo na hindi ri oka guku office ri hena kairitu karamuhingira maithori ndangiuka kwire office hena kairitu karahingira maithori ni tondu akwira ni haro kwambia ringi no akoru mundu cio ni ambia kuigira maundu macio and it is very sad ni tondu hindi ria twakinya handu hau ru ukoraga atiriri taru tuge uguo hena kairitu kau karahingira mundu rume maithori na hena scenario hapenire uturo wa muririkanagia ri koguo ndangiuka gukwira ri agetha mundu rume office higi akoragwo etikithia kamwira atiriri na kairitu karia kuna venye then agikorana na mundurume fisi akamwira atiriri kairitu karia kiri gathaka tuhituke nako then ugakora kindu kiu ni giathuka but imagine korwo ndwa twikire wa guturoririkanagia mundu uyu kamwira undu uria akwirire ni wahitiirie miaka 5 mihithuku nwekire undu uyu koguo undu uyu waturahana ko ngicokera thaici ri mundu uyu ni angioka akwire na wabici ri hena mundu rathaka nani na mundu na mutumia wakwa kwira atiriri thio mwire atiriri wi muhikanu atia guthaka nawe banao niaga trust nawe koguo aretha mundu rume ungi angiaria nake thiini wa office and so it is good hindi ria twaria undu na twerana ati ni tuohanira rekei tutie gukururania na gucokania kirikano kiuga atiriri love does not keep
a record of so reke tutige kuririkania mundu maundu ekire miaka 10 uramuririkania it is wrong very wrong reke nyongerere kaundu kani tugetiri hata ndona mathaa maitu ni mathiu muno riu ri kaundu karia ndirenda kuongerera hau ri ni gitumi kiria mundu aremagwo ni kurekia andu aria matarekagia marakara ri na aria mohanagira na matiriganagirwo ri ni tondu wa kindu kimwe tu marenda ku understand wekire ogwo niki why koguo mundu uyu ndarakuria what happened kana maundu macio arenda kumenya atiriri ukiuma mucii muthenya ucio ri ni wathugundite ati ogwo niguo guthi gwika koguo mundu ucio kiria mutumia waku kana muthuri guo hindi ria aratinda agikuririkania ri menya ni tondu ndari a understand gitumi kiria wekire ogwo na andu mari wendo-ini no nginya muhinguranire ngoro ndekire ogwo ni tondu wa una na una make me understand tondu waga mundu uria cokagira undu acokagira tondu ndaraigua ari understood ni hari ati utugaga riri misunderstanding tondu we nduranyita uria ndiraigua na ni onawe ni urona ndiranyita riu ri uyu arauga atiri utindaga ukindirikania nake uyu akauga ati itakiri ndamenya niki giatumire wiki ogwo Madam Grace he mundu ngenda kwarariria nawe he family ingendo macerere kana magucerere makenda ukorwo kima guide wonekaga ko na mangikunyita atia riu ri manginyita na namba eno 07 97490 kana no mathi website ni website yakwa ikoragwo www.gracekaraoke.co.ke asante sana Dr. Love yes andu magukunyita na magukoreko ungienda kunyitana nanie namba yakwa ni 0723 214 047 0723 214 047 na nyenda-ini cia ukinaniria ungithie kuria Facebook YouTube wothe Instagram no wethe Willy Kinyash Dr. Love Willy Kinyash Dr. Love akihota nitukuhota kwaraniria niguo yes nitwakena muno thengio muno ma ni maundu maria ukoraga maratanga micii itu no tutiramaria wakora kaundu kigie anga na nduyu gwika atia we mwenyewe ndurakenio ni kaundu kau no ni thengio ni guka guturehera gutheri na gutuma nginya ngoro citu ihutha mugeno tuko mwega thengio muno ngatho mwiredi wa Kameme TV ni mwihoko wakwa hario kaundu wa thoma na riu ndekina ntwarikia gukinyia mwisho tavarira ya muthenya wa umothe no Jamii Pishori Rise na gukorwo ngiheana gift hamper tondu gwirire o ni mucere wa gikiro kia iguru mucere mwega mucere ranunga wega mutarariko wina cama mucere very fresh kuma mugunda-ini kundu gugwitwo Mwea kilo 1 250 kilo 2 490 kilo 5 ni 999 na mucere uyu ukukora hari supermarket o yothe ya Naivas ungenda ku order kana gwetia mucere nginya muingi ukorwo ni we urawendia aranire na CEO wa kambuni ino ugwitwo Alex namba yake ya thimo ni 0700081115 gift hamper ni urenda gukorwo gikunegereria kwa ihinda riri ugetha ukorwo ukinjokeria unjiria atiriri ni mucere uriku mwega fio kurugira family yaku muthenya wa Sunday Raji ati ni mucere uriku mwega fio kurugira family yaku muthenya wa Sunday Raji na ndamenyithio twina muhotani hello hi ore mwega ndi mwega fio ndiraria nao uraria na Margaret Ndirangu kuma Naivasha good yes na ngwenda ukorwo tuhe anja ya muthenya wa umuthi utwire atiriri ni mucere uriku mwega fio kurugira family yaku Raji muthenya wa Sunday the best is Jamii Pishori Rise thank you muhurira karuhi thank you muno Margaret ni wahotana thank you very much na riu nitugukorwo tugikuhurira thimo nigetha tukumenyithie uria ukugera gift hamper yaku nema yeah thank you very much I appreciate most welcome yeah asante
Thank you. Gatho mwirariri wa Kameme TV ni ndakena muno makiria ni ndwa gukorwo nawe. Thengio ni kunjindorera, thengio ni kundumira ndumiriri, ni ngenaga na ngamenya ndikoragwo ndinyika, ndikoragwo tu ngiario uguo kana ngarehe ageni oro uguo. Nikio tuthiaga an extra mile gugwethera ageni mena utauku makiria wa maundu maria maratwagithia hinya nigetha mahote gututhondeka na gutuhigia. Ni ngatho ni kunjindorera. Tucemanie muthenya wa rucio Ngai enda ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Nie njitagwo wa Kareithi na ngagicokia ngatho nginya ni team ĩrĩa yothe yatigĩrĩra atĩ tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ yakinyanĩra na njĩra ĩgwete. My director, my producer, ngauga asanteni sana. Tucemanie mũthenya wa rũciũ. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our readers.